Mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV na muthenya wa umuthi turi na ndeto cia mwanya na ngacokia ngatho ni undu wa we gukorwo uri umwe witu gukorwo ugi-subscribe gukorwo uki-like page yitu tuthie na mbere na kunyitanirira nengenaga muno ni undu wa gukorwo muri eroreri a Kanya ka Uhoro TV na muthenya wa umuthi tutire mwena wa Murang'a turi kundu gwitagwo county ya Naikuru na twi handu hetagwo Ndefu guku ni gicigo kia ubunge kia Njoro na ndauga ni county-ini ya Naikuru. Hihi Ndefu andu ni mareyuria Ndefu ni kuga atia? Ndirenda gukwira Ndefu uria yugite ndagika oro ino tondu Ndefu ni ndemwa inyitithanitio cia kundu gwitagwo Nakuru District Ex Freedom Fighters Organization. Nitugutaririo ni tata mutumia ngukorwo ngiaria nake ni tata kana ni mwana wakwa wa mbere ni tondu uguo ni kuga niwe mwana uria mukuru gwa shosho wa Mbui kana ni mwari wa nyina na baba uria mukuru gwake ni guku Ndefu na nitugukorwo tukiaraniria nake. Tata wi thayu? Ndi thayu. Nitugiukire Ndefu na ni ndirenda wambe ututariria atiriri guku ndiraigwa gukirwo ni Nakuru District Ex Official Freedom Fighters Organization. Hihi gwetio guo nikina wambiririe na ritwa riaku? Hamarito makwa njitagwo Veronica Wangari wa Njihia na guku Ndefu ni kuo gwitu. Aciari aitu makigura mugunda hindi ya migunda yambiririo gwikwo thathaiti no thutha ni acokirie akindigira na ugikiandikwo ni wakwa tondu niguo endire ndi muka wa Muriu na riu kuma hindi wakindigiire ni njikaraga guo tondu ni agitirwo ni mwathani na mundu agitwo ni mwathani ri ithe ndakigayagira ciana ciake riu ni wakwa ni tondu mami ni angaire na akindigira riu guku nikuo tugikaraga kuma 1984 no mugunda wagatitwo 1967 ni muciari wakwa gwitwo Nduta wa Kahoro. Haya twambe tutigane na cia Ndefu hanini tondu twi kihumo gitu ni kuna twitaga Metumi Ndigi Maguru ndira twambe tucoke Metumi Wangari no Veronica Wangari hihi aciareirwo nie kuria njui kwanyu njui ni kuria Kagongo itura ria Kagongo gicigo bunge kia Mathioya no ni ukire guku Ndefu twire waciareirwo kuna ukurite atia wikaire tukanini? Veronica Wangari wa Njihia ri hindi ria ciaragwa ciareirwo Sabe gwitwo twamitaga Montero na niyo Beriba muthenya wa umuthi ngiciarirwo kuu 1943 ndi mwana wa gatatu he muthuri ugwitwo Mbui wa Gika na wa Mbui ndio matiari abatithie metagwo uguo ngiciarirwo hau Beriba no kwi 53 majeneti yoka ni twathire Gikuyu kuu riu Kagongo ndi muiritu wa miaka 9 ucio niguo ari wa 10 ngikara kuu miaka 10 nindacokire ngicoka guku ruguru 62 ngikara guku miaka 2 na oro hau miaka-ini yo 2 62 nindanyitirwo turi andu gakundi amwe magithie manyani arume atumia magithie Kamiti. Wanyitirwo kitondu hihi miaka iyo ndirona ta menini no tutaririe wanyitwo niki gwathire atia nigetha wikore ni waikio moko? Ni kwari atiriri andu ni macaragia wiathi na ni kwari bara na yari ndwe no ndiakirithiru no igwa yambirio ndina miaka 9 riu ndina igana 62 kuma miaka 9 akinya 62 hau riu athuri ni makiunganaga na njamba cia Kenya maigate muthungu amanengere mugunda tondu amatunyire riu uhoro ucio ndwagithirite no makiongagira game ya kurua na riria thirikari akirikirie kumenya ri athuri na atumia anake na iritu makinyitwo niho marume matwarirwo manyani na atumia magitwarwo Kamiti ngioho kia mwaka umwe na ngirikia ni tondu andu maicoka kurekererio 63 nie ndarikitie kiho giakwa. Tamba unjire atiriri ha ndurohwo tu ndaigua ni mwanyuite muma yeni tutiohetwo tuhu ta tutaririo horo wa muma wanyu wa kwikira andu hinya magie urumwe
nigetha mahote kuigata muthungu amatigire migunda yao na noguo gwagithire tondu yathi waheanwo ri magicokirie uria waiguire ndegukirumia watho wa mundu muiru ri ndagithire kwao tuire uria wetirwo na uria wekorire ni mumo uranyua na mumo ucio hihi mwaunyuire atia Weta kuhenereirio wahe ti kuhenererio mundu aragwo atuike njamba ya kurwira ruriri ugithie kuu ni wirutire ukue kana uhone na wiathi wonekane nigetha thungu marekie migunda uguo ni kwirutira werutire ni kwirutira ini mwanyuaga muma riu mwarite raini mwihithite kana ndugikinywa wianikite andu mathia handu gathaka-ini na makinywa kana nyumba kwa mundu na riu hau ugikirwo ibuku-ini ria njamba ya kurwira wiathi no gakirwo kwithina na gutari no nginya urute wira ucio na watongoria matigirire ni magia na wiathi wa gukirwira muceri wao tondu ni ndonaga hindi ndiruga ndari kana hindi ya bara yake yaruirwo mugwanja mundu angianyitwo na twike ni ekuragwo na igwe ni ahotwo aguthorigathia igwe ni ahotwo arumaga tiri akoragwo kuna iguru uguo ndangikua atanyitite tiri na guoko uguo niguo kwari nikio wiragwo tiri uyu wikirumi wakiumire thakame wari wa mundu muiru magitunywo ni muthungu no ukimacokerera wamacokeire na thakame tajira tiriri tata uguo we wanona andu makiuragwo ni undu wa bara ya mau wanona andu nginya magitwarwo kurauga amwe matwaragwo manyani aria angi we uyu umwe watwaritwo kamiti wanona mugikuyu akihera wanona muthungu agigutunya kiria gigiaku ni tondu aria mari gicagi menjithagio page gutugutithio kundu tani ndari kairitu na tumwana turia yani tukina miaka irathi gukinya 11 na 2 kuria twairigirwo gicagi kuria muthungu ngire tutwarwo ku nigetha atumia matige kurugira mau hari karugiri kangi kamugunda kairigagwo karimagwo hagatagati ka rugiri runene na karia kanini mugacoka mwarima mugathie na kihato mwikite uguo tiri nigetha ikinya rio karioneke hakuhi na nyumba yaku geriumite ku na riguthiaga ku iyo niyo page yari nurangiri kuria kwako page ciari cia migunda andu menjithagio ni tiri nigetha tiri utige guthie na mai uguo na cienjithagio tuhu andu makagayo itura ria makenjaga ku no gwakinya kindu 1960 kamiunu ni yathirire riu no oho tatwire tiriri wakinya kamitiri ni thaa ici njui kamiti ni ya arume ni wohuo ni watwarwo kamiti riu ku kamiti ni kimwekaga mwarutaga wira uriku riu kou kwari o wira ta wa mucii ni kwari andu a mugunda ni kwari andu a kuhata cioro ni kwari andu a kuhata kou compound uguo niguo kwarutagwo ina gukirugira aria mararuta wira twaikaraga uguo ta mucii o maira ma mucii nimo marutagwo kou njera no igwe kuri andu a mugunda kuri andu a kuhata cioro kuri andu a gukiruga ina andu a gukihata kou compound riu aciari aku wohuo ri na we niwe mwana uria mukuru ri maugire atia riu kana gwathire atia mekuga atia gwakire na uge hindi iyo matigiuka mauge rutwo titari mundu arathi akaigirwo bodi gutwirwo ni gutwirwo kwanja mundu wa muma araigirwo bodi anakuna ni waigwa honoka ugikua tondu ona twari turagwo na tondu Kenyatta ari muthe Kenyatta ari muhe madarakari agikiuga tutikoragwo tuohuo riu twakiohirwo kanina kanene mundu ahutanetie na muma kinya riria ninge endire kuheo wiathi akiuga ndangiheo wiathi andu ake menjera riu aria matarikitie tondu makinyitie wa mwisho ari miaka 7 riu acio magikirekererio no ni hakwa ndarikitie tondu ndari na mwaka umwe na mundu ho mwaka umwe uthie ku wage kwihia ringi mundu ni ari thiku atinagirio o he mweri watinirio thiku 10 ukuhwo kibao riu ungiikara wega ni hari guo ciheanagwo oho ya mbere ina karaka gatune wana mieri 3 tehitie ukahewe kangi ka girini ungihia hindi wina kau gatune ugikio nyumba ndogo thiku 7 na uria ngimeta rigitoero na itwo mai no cokerio matuku maku mothe tari ugu ndohetwo mwaka joho mwaka wothe uthire
ndani na kiria meri wetatu ri ndanjenjie ri riu ingicoka njihie ndina karia ka green ri ndigucokerio matuko no ni ngukikara nyumba ndogo thiku 7 na ndi ngimetari gitoero no ndigucokerio thiku tuma hau ri wana meri 6 ri ugacenjerio kaheo ka buru acio riu ni muonaga ona ni mathiaga nginyo na ni akuma nja na gacoka njera ona ni akuheo ya kunyabara oho ari angi uguo no wege kuno arikirie ndarikirie na ngiinuka ni ona acio angi makiguru ndaimite riu ri ona kuri ici cia bara tutininanite nacio no ukindariria ri horo wa mau ni twendaga muno tukabenjera nigetha tuthomithagie njiarwa he kaundu kegie karugano gaku ndaiguaga na kuria ngatheka muno karugano gathaka we ga uria waumire metumi ugituika riu no atuika no wakuhika we no atuika wi mundu wa ndefu waumire atia tondu he karugano ndaiguaga karugano kau tutaririe uria waumire kau ona ni gathutha hindi ria baba ni arwarire 1958 na gicoka agiuka Gikuyu andikitwo ku ndamura gwitaga Montero oka Gikuyu ri arwara ri ni acokire ani na miaka 2 agicoka guku riu guku ndaciarirwo na agicoka wira ni hari kairitu gaitu karia kahinganda gakirwara agirwa murimu wa higo na riu ri ni murimu wa higo ri ukienda ukithuraga irio gwituika tondu baba iguku ruguru ri ndikarehe njikare gwa cucu munyinyi nigetha gacaririo irio icio karie karoka nige kuhona turi o hau kaheo irio ri ni twacamania na muthuri umwe warwaritie kairitu gake onake tene tondu na hindu akiri muiritu munene nirionire kana kau ri akinjira thii kwi baba ndimurie kana no ende athondekerwo kana kau na akiamuhe ciringi 200 na irebere ya mbutha ni ndoire maguru ngithii ngiuma njokerio ngithii kwi baba kuu Montero ndahe baba uhoro ucio ni etikirire na kana kau agiuka gakirugirwo miti ni mundu ucio na gakihona riu ni mutumia uretwo cucu hari ari toni ahonire riu ndi hau ri toguo tugugicera cero raire tunanake magiceraga ngakionera mwendwa riu riria ndacokire ngikimenya ni ndagia mwendwa ri no ngithie njera tutiari urata ndauma njera niguo twagire urata ngiciria riu ndare mwana wene ndikuhikana mwana we na mwana wene ngithie Gikuyu ndathi ngitwara mami mwana ndamutwarira ri hau nikuo guguka andu aingi makihikia muiritu wa mbui haya kai mundu akaga kurio kiudutho atiriri makamaga gugiuka rimwe na hindi o riu mundu ayendwo mundu muciari ni akoragwo akirwo muiritu waku ni ngwenda na ni riu kuria ndendagwo ri ndiakwendaga hari o kaundu we kagiragia tondu muthuri mwene muci ucio ri ari ngati ucio renda kugurira muru eri ari ngati na ni handu arumite mami ndungiera horo wa ngati wakwa nja wamenya urari muohe ndirari muohe na muthuri uyu ri o hindi o bara-ini yo 54 ri ni urithiirie mami mbura nene muno enda kimuta handu hanene kagongo nathire kumurekereria haria magomano muthangari na thaithirwo ni muthuri wetagwo Petro gukawe mukuru wa nyina wa Mwaniki amurithiria niki ni uriari agakiaria maitu akingungua ngati enwe kiigwa riu endaga karare kuria muherithie riu muthuri ucio ona ni gukaguo we akirwa mukuru kwiguka ngoto ni anyina omwe riu akimuthaitha akimwetiga na mutumia ni muritu areke ino maitu akinyaga mucie thaa 2 ourirwo riu gucoka na akimwita ngui
Riu na ria mami na ria mami angunyire tondu wangunyeire ri ndamuririe atiriri maitu kai ngui iciaraga mundu ngita mundu baba nie ndingita gicu baba gwitire ngui nake mami akinjira atiri ninyu muratutwara kuo ungikirega ungiurio nu no tondu matiari hamwe na baba ndari kuona uria andu maroragwo ri na andu ega mami angunyira ri ndagiukire gukiurio na ngikirora akinjuragia ndina mundu ungi na tondu ndirarega baba areherwo indo ri akinjuria Wangari ndiraigua uroguo ri na andu angi kwanja akiamba akinjimba akinjira atiriri Wangari nie ri nindie ndendia mwiritu tondu mami witu ndagiciarire airitu haha hena undu ndirenda gukuria mundu ucio urauga winake ri nu riu hathondå ndakä raroka kwä yå mbå ri ona ndirikanaga å rä a ndeire baba no kuma hä ndä ä yo tå kä gä othe na baba ndingäarä irie mwana må ciä na niä ngä menya we ona rä mwe nä twagwatanä tie na Wangari wa nyina Mbå tå gä thiä kå rä ma ngä thiä gå curå ria icembe harä rå thingo igå rå harä a macuragio rä ngĩigua icembe raritũha ngĩrora ngĩona nĩ baba ngĩrekia icembe kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtua itua ũyũ rĩu nĩ ngũmweherera ndahenanirie tondũ ndiagĩkorwo ndauma njera ndahenanirie ndĩrenda gũthiĩ kũgeithia tata ĩ kũrĩa ndagĩtũire rĩrĩa arĩ mũrwaru mũno Gakoe ngĩkĩoherwo tũmĩrigo nĩ maitũ ngĩthiĩ gwa tata uga woheirwo ndũma iria ituĩkaga wahikire nacio tiga gũtwĩta tũmĩrigo atĩkĩ tikuohwo kuohwo rĩ ndauma njera ndauga tũmĩrigo tũtũroherwo nĩ ndũma ngĩkĩoherwo tũmĩrigo ngĩkĩoya magũrũ ngĩthiĩ gwa tata nĩ ndandĩka marũa tũgacemania Thĩka wandĩkĩra mũndũ waku njĩhia agĩũka tũkĩhĩtania ngĩcoka gwa tata ngĩoya maheni mangĩ one ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrarĩ njera rĩ guka nowe ũrokaga kũnyona nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũgeithia guka tata akĩnjĩra atĩrĩrĩ guka nĩ guka John ithe ithe rĩu githĩ ti guka wakwa Wangari nĩ ndĩrakuona ndũhana ũrĩa ũrahanaga rĩrĩa tũratũraga nawe nĩ ndĩrakuona nĩ ũgarũrĩire ũgwĩka ũguo nĩ athoma me mbahaca woe mĩrigo ũcoke kwanyu ũtware mami guo macani ũcoke ume kwanyu ũthiĩ ũgeithie guka guo atua kwa mĩrigo ngamwĩra tata niĩ ndirenda mĩrigo na nĩ ũratwarĩra Wambũi macani nimenya kaĩ tũrakarania nawe oya mĩrigo no ndiratwara mwarĩ wa nyũkwa no ndũramwĩra nĩ ngoro kawe ũthiaga ũkiugaga hitho yaku nĩkĩ wathiĩ kũiya ũrĩthiaga ũkiugaga ndathiĩ kũiya rĩu rĩ niĩ ngĩoherwo mĩrigo ndakinya Thĩka ngĩhũra kona o Nairobi ĩni hĩndĩ ona gũtiarĩ kĩrĩa kĩingĩ ithĩi nyingĩ nĩ wa mbere gũkĩhanda macani ngĩrora Nairobi Naikuru ndakinya Naikuru ngĩeterera gũtuke ndĩũka na ndagatuma ndikonwo nĩ cucu tondũ nake cucu arĩ aibu nĩkĩ ekaga cucu ũngĩahikire kũndũ agũthure okaga na rũhiũ kwanja gũka na rũhiũ aroka na ciugo iria ciarĩ cia irua tene akĩrumanaga ngĩmenya niĩ ndekũnyonia tondũ no hakuhĩ rĩu niĩ ndetereire gũcingimane ndonye nyũmba na gatuma rĩu nĩ kũigua iguaga Wangari ekũrĩa na noguo ndendaga nyume gwitũ njũke itarĩ handũ tũnyitanĩte nake
kumanagia na hau ningi githii kwanjihia cucu ni amenya ni horo ni agucoka gukorera guka na kibanga so ati itana kiuma gwake ngiikara na ndiagiikarire muno mama wa ithe wa ndutari agithii akihurirwo riboti gicoka nie ngiandika turua ngiuga nie ndiri gwa tata ndio ruguru nindirageire na mundu kwanjihia kahoro uhoro gigikinya ha gituika muturi wa ruguru one kundu guku wakwendeire ki tondu riri okay ni tukiwe ni mukiriirio no wakwendeire ki ungimena kwenyu metumi no mundu ari itumi ciake atiriri kuika gutire itumi ati mundu atinde agikuhenia mwendana na mundu kana mahiga iguru kwa mwendwa gutire irema uguo ti bururi ndendire ni muthuri ndonire na ngimwenda na riu no uko ngari ni kwa agithondekete uturo wakwa haya ndirenda twambe tuikirie no tutanaikirie twacokereria wona twaikiria ri ndirenda tata atutaririe maundu maingi mutumia uyu murona haha ekarugano karaihu muno nginya unini-ini wake tata anona maundu maingi muno hindi yao noguo gwakoragwo na ago agikuyu ni gwakoragwo na athungu aria mokire hindi uraigwa nginya ni matumaga we mwene ohwo na muthia nginya uria ukristiano wokire na uria abatithirio githomo giake aranjiraga ati athomire tu miaka 2 miaka 3 guka atanarwara nigetha gituike ni atigania githomo karugano kau ni ngwenda tuhe muno makiria wona twacokereria reke twambe twikiririe mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni tugucoka Uhoro TV ni twacokereria na ngurire tukundu gwitagwo Ndefu na Ndefu ni gicigo kia ubunge iri thiini wa gicigo kia ubunge kia Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru guku nikuo turetinguriria muthenya wa umuthi turokire gucerera tata na tata no akiigwa ni njamba ya maumau tata ni akuhe nginya karugano gake uria akihikire ati ni ukuigwa cucu akumuohera macani ati atware kwao Murang'a na akimenya kuu ndagikinya na agikihika agioka guku na mwico horo no akiigwa gitutariria nginya anohwo njera mwaka mugima ni undu wa kunyua muma reke tucoke metumi tata riu ututariria atiriri ureri waku wahanaga atia kairetu kanini ni gikuyu-ini kwina ndwago ukristiano ni woka tondu muthungu ni agioka na rehe ukristiano maundu macio mothe makuhutiria atia maundu macio ri ni tuge twagithie gikuyu 1953 wambirie gukomerera kuu kurimaga tu gwaci kuhanda mwere ona kurira ni ndirite no mwere mwere wahandwo wakurari waciara ni uriagwo ni nyoni ndwitherũ riu nicio nyingi Murang'a itugiete ni nyie mwangi wa iria kuhindi araciriraga kuu na mitego mwathani ni nyingi muno therũ ni mwariraga mwere riu twariraga mwere naguo ariagwo ni nyoni riu ri thutha wa gukihanda ta miaka iyo kuma 54 ri kinya 56 tondu ndaingirire cukuru 57 ndi mundu mucerere tondu ndaingirire ndina miaka 13 nake mwaru wa maituru ri thutha kwa na 10 wacererwo niki ni kwaga mbia no baba ni atumaga baba munyinyi ungi wa githaku kingi ri agathi akagura mbembe makaria kwao ithu twariaga ukiria turiona ni mukuruga ngwaci ringi ukaigua igathigwo tumarigu uguo na mutu ucio wa mwere igatukania uguo ogetha muone gia gwikira mwiri riu thutha wa guthoma miaka 3 thoma 57 58 59 niguo baba arwarire ngitiga cukuru riu ndatiga cukuru tondu ati ni ndari munene na hindu atumia matiakirutaga wira wa kwandikwo na muthuri egwiti ikikurwara ri ena ciana 3 thukuru ri ngirwo ni acucu tondu ni mugi ndiramenya uria gwithina mucii nyambe ndige cukuru ningucoka mwaka uyu tuguthie baba hona baba ndakihonire na ihenya ni akirwarire na ni ndani na miaka 4 ri ngiona rika riakwa ni rihikire githomo ngitiganiria no ti kurega na ti kwenda gutiga ni baba kurwara riu thutha wa gugitiga cukuru ri
ngithie nago woka wohu riu ni kwa bathi kwa tata na njikare ku mwaka mugima 61 njoke nyume hau njuke ndoma 61 niguo ndacokire ngiuka na kairitu kau gaitu guku Rift Valley tondu baba ni acokire akiairiria hanini na agicoka wira-ini na ko kairitu kau ri kaina murimu wa higo na riu giku hindi uri gutiakire na indo ingiteithia murimu ucio wa higo guku ni kwari mboco ni kwari iria onako ni mathace riu ngirwo ndimurehe na guku tona kicucu ucio munyini arikitie guka na guku kamwana gake karia kanika ndikwo wira riu nikuo ndokire na kana kau kwa bahati njega gakionwo kana kau gakionwo ni mundu warwaritie murimu wa higo na akonio miti na gathondeka riu aikinjira thi njurie baba kana kau no etikire gathondekwo nake akimuhe nduhi ya 200 na ile ya butha na muthuri ucio ni angenirie na gikawega ni tondu ndathi ndera baba agitikira ni agathondekire thiku ithatu agigatherukiria miti muthenya ucio na ti ya kunywa ni tengi tene twanungagiririo githuku no ti ya githuku riu nungiririo to ya githuku ugatherukio igakunikirwo na akathiukirio muringiti riu mai macio marikara makiurugagwo ndogo ewe kamutogerera mwana ucio ni acokire agiharwo thiku ithatu naguo murimu ucio ugithira riu akiambiria kwenderea uguo ri tuikarangite thani ri tiguo ndacokire gikinyitwo 62 December kumanagia na hau ri 63 kuma January kire kuma December ya 62 ri ndathire ngikara kuma hindi 62 kinya mweri wa kanana 63 riu ni ngikirikia kiho giakwa ngeinuka no tugikaikarite ri Kenyatta agikiheo wiathi tondu ni aheirwo madaraka agicoka agikiuga ndangiheo wiathi andu menjera andu makirekererio nigetha ukiaheo wia December riu andu othe watarikitie na warikitie tondu kuma mwaka umwe nginya miaka 7 wa mwisho wakiambiria wa mwaka umwe wa mwisho wa miaka 7 mwanacemania na Kenyatta ni muri mwacemania na Kenyatta muthe Njomo mutheri itanoka ukuruguru ri arekererio kuma kuria Kabenguria ri ni twathie kumuona turi o ku Kiambu na reke ngwire andu me maguru momu niki Kenyatta okire gwake mucii Jumatano no tugithie kuo kiumia ri jeo yahanaga yari nyumu ta barabara ni kuragwo ni andu na marangiragwo maingatagwo na mbarathi igoka ihurite mateke uguo na nyumu no ikiuma he kinya haria ni mucokete ha muingatirwo Kenyatta ndakimuonire hindi iyo tondu agithiago akigeithagia andu na gicuthi uguo agathiururuka ngari iria ciathiaga kuu ciari ndigukiwa ta muthamaki tondu ni agituikire muthamaki na ni twagetagira twitirie wiathi nigetha tukione ithaka citu iria twagitunyirwo ni muthungu ini na tata he handu turugireire tucoke haria ugikuyu-ini tene uri munini ri wi handu nguiguite wa gweta kwari na ndwago andu acio no utwire marutaga wira wao atia na we mwenyewe we wanatahikio tatuhe cia ndahikio ndiciguaga ona Kamaru riu ri nyambe njuge ciakwa cia utahikio ri hindi iyo ndauma njera ri na ngitahikio kwanja umakenda ri mubatithie no githomo giakwa ni giathukirio ni acucu tondu ona hindi iyo baba murwaru kwi mburi yarugirwo yathinjirwo na ndarithirio na hinya tondu ngiri muhonoku ni njugite kirira na ngabatithio yathinjwo yaki ndwari no ya baba na riu tondu ni ndirona kuri maundu marathi na mbere ringi eraga ndoirwo muti ngirwo kwenda
kanyamu gakorenda thoguo akue kana hone riu ngikiria na guoya wakwa wakireka kuria niki na ucio ni unduire atiriri ndakiritwo ndikanaria nyama cia magongona ni muthungu kanitha-ini ini githe ndwaigua ni njugite kirira na ngabatithio kirira ndogire 55 na 57 ini njakirithio na hinya njarire ni kwenda no ndarire ni watho ni hindi ciana ni gitigirite aciari riu ri ngikiria nigetha baba akihone ndagakue atuike ni ndagituma akue tondu ndombia nyama riu ri no to uria magithiite kuria magithiite kweragwo twathi kwa uwi nigetha kimere thina uyu wi mucii kwao ni waki riu matiakirwo magithinje mburi iyo uguo ago gikuyu-ini mari aingi na ni mathondekanaga na kiria magikwira nikio kirarehe thina ri toke wagithia ukaruta no wagika uria magikwira wiki kahe karugano ka hindi muthungu ndiraigua wirika gutukunjira he hindi muthungu athanire ati agothe maneane miano na miano ecinwo hihi no tutariria thana gwathire atia yambire kuigwo ni kundirikania no hindi iyo ya mbara ri andu ni merirwo macokaniririo maume migunda-ini makirwo icagi na kuirigwo karugiri karia ngugutaragiria uria kairigagwo karugiri kau kari kahana ga security tondu haku angionwo ikinya ni ukuheana riguthiaga kuna rikumite ku uguo ni kuriganiria mu mau na mundu uyu wa gica wa mugunda-ini urakinjirire ati kwi hindi we wathiaga uguo no matingimenya guthiaga uguo hindi no tugucoka tunyitwo riu githiti tikutaritie ora na kuri uragithie hindi no twikia maini giki tugucoka tuohuo ri atiguo twakiruta mawira macio makihuta ati ndariria ni atia ndariria mwiroreri amenye mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV riu ri tirira mugithi wira-ini na tondu no muramenya no muratwirio ni anene aya athungu ri riu mugithia ko murathi na guku ri muka guku nigetha mundu ucio agiuka gucaria ucio wetwa gucaria thigari ri agathie na kuria umire no wende na guku mau mwari ogi ona riu turi ogi gutire mwarita tuinga maitho uguo ni hinya wa watho ini haya muthungu ni auga miano ya andu ago yothe icokaniririo na ecinwo guguthia atia hindi iyo twathi gicagi ri thutha wa gucokanirio na kuirigwo ri muthungu ni augire kana ithiwe kana kamati kimwire yari kuo yaugire andu ni maragaragurira mauma ni raragurirwo ni ago makimaheaga na kuria aya thirikari ikiri gukigia na watho mithaiga yothe mundu mugwa neane miano yake igithie gicurio kamuti-ini hakuhi na kwa cibu uria wari kuo hindi iyo etagwo Paulo Kiratu kana Gaceru ndamuona igwo hau ri ni acokire giikara na muga gutire mithaiga thutha thiku nyinyi kamuti karia gakiuma gagituneha tagaka kake maguta kahanaga haha njuiri no yaku haha riu riria yomire ri ucio ndagweta uria wacindire ni horu wetwire mucini no riu ngiigua na andu aria makiri anene tondu ni urakigwo na twana tutiagicumurikaga muno no ndi twagitega matu na tukarora tukona ria kuragithie ni gwakinyire micinge weci mithaige wecino ngaigua makiuga atiriri kweragwo mundu agacini akauga ca uyu ngica no ni hari mwanake umwe etagwo Kija wa Karevi na ni tunyitanite ni kasini ya baba tondu uria ni wa mwanake nake baba ni wa muiritu uguo ni wa tata na wa ma na ari wa twana tutu ni andu aria ndonikia we akiuga ni agucina na akimundia kiria kiratuma njuge ni kuri mithaiga ri
Hĩndĩ ya mwanake ũcio acinire ithe mũndũ atwana twĩtwo mwanake acokire akiumwo nĩ matũrĩ mwĩrĩ ũguo mairũ na merũ agĩthiĩ ũguo tũkĩigua nĩ akua rĩu nĩ mũndũ akĩrĩ hinya na acina mĩano ĩyo athire ũguo agĩkiuga nĩkĩ kĩamũrĩire we na nginya mĩtĩ nĩ yoma na mũtĩ nĩ woma rĩu kĩnja agĩkuire na njĩra hana atĩa na njĩra ĩyo ũguo harĩa we nawe ũratahikio nĩkĩ ndatahikio nĩ gũtinia tũtinirie ndauma njera kugithĩ kwanja niĩ wĩra ũrĩa ndarutaga wĩra ũrĩa ndarutire kũu kuma rĩrĩa ndathire niĩ ndarutaga wĩra wa riko kuma riko ngathiĩ cura nĩ ndũ kũhata cioro ũgekĩra ndoo ũkaigĩra mũtwe ũgatwara irima-inĩ njera gũtirĩ njagũ ikĩoro ũgwĩkĩra mai ndoo-inĩ ũkaigĩrĩra mũtwe ũgatwara nginya harĩa henjetwo irima kana nĩ mairũ ĩmwe kana igĩrĩ harĩa irima rĩenjetwo harĩa mũrĩitagĩrĩra mai macio na mũgacoka mũgathika o harĩa mwekĩra mũthĩ mũgathika mũgathiĩ ona ndũgũgĩikara na mĩingĩ niĩ wĩra ũrĩa ndarutire kũu njera niĩ ndiathire mũgũnda no ndarutagwo cura ngatwarwo riko ngauma riko ngacoka cura mĩeri ĩyo 8 Iyo niguo wĩra marahatwo na kĩndũ gĩa kũngania kĩhato ndũmahataga na kĩhato no ndũgũkĩonania kaĩ ndũronania nĩgetha ũgĩthambie ndoo ũigĩre na kĩhato na maĩ ũhingũrĩire ũgagĩthambia ũkahũra buraci niĩ ona gũkĩhĩha kĩoro nĩ thĩna harĩ niĩ ti thĩna ũguo nĩguo tuohetwo aya nĩo twĩtaga wanarũmenya wanarũcii one rĩu twakĩrekio githĩ tiguo ndagĩcokire ngĩkĩhika ũnamba ũtigane na ihika we nĩ wakua mũcinga mũthuri fulani ũrarĩ haha no nĩ agĩthire akĩiya mũcinga atwĩra aiyire mũcinga ĩkĩhĩ we nĩwe mũkui ta tũhe cia mũcinga ũcio tũtiathiaga hamwe gwathiĩte atĩa nĩ kwanja ndarĩ mũirĩtu rũcio ndũ akĩigua ona ndathiĩte kũhunja kĩrĩa ũrĩa ndĩraiguire agĩtũhe nĩ mũthũngũ ũrĩa wamwandĩkĩte ngona gatarĩ o kana akaigĩrĩra metha-inĩ nako gakohora nĩ kana ka mau ĩni ona mwana wa ngarĩ ithe ndagĩkunyaga ta ngarĩ niĩ nĩguo ndĩraiguire ta atũhe rĩu athiĩ akohora kona nĩ gatũ kĩmenya gaka nĩ karutaga wĩra watakĩiguaga ona baria wa kanio na no wanyu ningĩ akĩrĩ wa tata we wa gukaguo Nyarũirũ nyina baria makĩra nyina mwana wa ngarĩ nake ũcio githĩ ndũiguaga athire na mbatoni yake makĩbunja kĩrĩa na makĩruta kĩrĩa nĩguo magĩire hinya wa kũrũa na wabeberu ĩni rĩu ũranjĩra ona niĩ ndĩhe hinya menyo na niĩ ndĩ mau nĩ harĩa itarĩ ndĩremenya rĩu gũtitũraga wĩ mau ĩno nĩ thakame rĩu maũndũ macio matitũraga twakeirwo wĩyathi tũragĩtinda tũkĩgi nĩ ũramenya ũndũ ũcio warĩ wa gũcokanĩria andũ hamwe na makakĩrwo hinya ĩni ona tondũ gwakĩrĩ watho ona ndũngĩarutire ũhoro ũcio nja we korwo nĩ ta rĩu ndĩraria ũguo ndingĩgĩrwo hwainĩ na mũnjage ĩni nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga mwana nyarirwo namo nĩ mũthũngũ mũno ta Gĩkũyũ mũthũngũ rĩ nĩ ahũrĩte Gĩkũyũ mũno na akakĩra mĩhaka ya Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ tondũ ona ũngĩrora ona rĩu ona ũtakĩthomete ta macio ndĩraria rĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũrata Mũgĩkũyũ ndarĩ mũrata na mĩhaka ĩyo nĩ mũthũngũ wekĩrire tondũ mũthũngũ nĩ arorire akĩona Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ na wona matukana na andũ aya angĩ mahuciane rĩ nĩ mekũmabundithia kũmaingata tondũ mationaga ta makoma Kenya ũguo nĩkĩo mekĩrire mĩhaka Mũgĩkũyũ aikare wiki na ũgĩ wake kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ hĩndĩ ĩyo rĩu matikĩũhĩgĩte nĩ gĩthomo no hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ nĩ akĩrĩ o mũgĩ tondũ nĩ wambire kwĩra mũthũngũ nĩ ũtũtunyĩte tĩri nĩ akĩmenya mũndũ ũyũ na he handũ ndaiguire Profesa akĩaria na nĩ handangĩte mũno ngĩigua akĩigua na redio atĩrĩrĩ tondũ ndeyũragia atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ ciraha ciao matigiragio makue
no Mũgĩkũyũ angĩkua nginya karĩa kenjaga ngwacĩ gũkorwo kwĩgacagaca no arĩnyitwo. Ndeyũragia na ngoro atĩrĩrĩ, kaĩ Mũgĩkũyũ arĩ oe mũru gũkua kĩndũ gĩa gwĩteithia, ũngĩ nĩ mũgũnda arathiĩ ona ti mbara. Toguo ona nguo kwĩhumba mathaga ma Ũgĩkũyũ watuĩkire nĩ thĩna. Niĩ ndĩrarĩ igoti-inĩ rĩa Mũrang'a, ndatangatha hau makĩria ma ciumia 2 kana 3, athuri akũrũ na atumia rika rĩaku manyitĩirwo mũkũrwe wa Nyagathanga makerwo nĩ Mũngĩkĩ tondũ nĩ makorwo makĩruta igongona rĩa kũhinga mwaka ũcio ũrathirire. Tamenya ma mũkũrwe wa Nyagathanga Mũgĩkũyũ ekĩra nguo atuĩkaga nĩ athũka na nĩ atuĩka Mũngĩkĩ, no kabira ici ingĩ Maathai kana kĩ matiũragio nĩ mũndũ ekĩra nguo ciake. Rĩu rĩ nĩ ndateithĩkire tondũ ndathĩnaga ngoro mũno. Ngĩigua professor akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ ya ndereti ici materetaga na Waihũra. Gĩtũmi kĩa Mũgĩkũyũ ekĩrwo watho ndakanonwo na Ciraharĩ nĩ kwarĩ mbara ĩrĩa atagwetire nĩ ya mwaka ũrĩkũ. Nguo ici mekagĩra cia mbara rĩ, Mũgĩkũyũ akĩrũthĩrĩria akĩona ĩno ya mũtwe na ĩno itinyitaine, haha hena kamwanya no gũtheca mũthũngũ. Ũrĩa professor ataugire atĩrĩrĩ, kana mũthũngũ wathecwo nĩ wakuire kana hihi watwarirwo thibitarĩ, hau ndagwetire. No kumanagia na hau tondũ nĩo marĩ na watho, makĩandĩka watho atĩ Mũgĩkũyũ ndakanonekane na Ciraha. Nake mũthĩa akĩneneha rĩ, ndabutire watho ũrĩkũ? Ũguo nokĩo tũtũraga tũbuatĩtwo tondũ moka magathoma kĩ watho ũyũ. Ũguo mũthũngũ nowe watũhinyĩrĩirie. Tukĩrĩ na thĩna nyũmba ya mũndũ no tũhoire Ngai tondũ rĩrĩ nokĩo twaninĩirwo hihi to nyonaga rĩrĩ nginya mĩkĩre ya maũndũ rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ateng'eragio mũno nginya ũndũire. Mũgĩkũyũ athiĩ nginya magongona make, athiĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, imĩkĩre ya maũndũ no ithuĩ mathĩna. Rĩu ona mwagĩa na kama na nĩ ũmenyaga andũ aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie ũhoro wa ũndũire. Ithuĩ ndwakĩigua nĩ ithuĩ o harĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa, no nĩ mũthũngũ ekĩrire kinya ona njiguaga ma district nĩo magaire. Ũguo kũgayania nĩ kũgayania nginya hakiri cia andũ. Mũgĩkũyũ atũrewi tondũ nĩ amenya nĩ thũ yake. Mũthũngũ no kwa kĩrakarire tondũ tarĩu ndathikĩrĩria rĩ, nĩ ng'ano na tatanga nĩ ndĩoka twarie ihinda iraya tondũ ndathikĩrĩria nginya gũkũ he mũthũngũ, mũtumia wa mũthũngũ woragirwo. Karũgano kau tahe kau ndigũkũhe kau no arega nako no nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu kate kĩo twanyitirwo icio nĩ arega nacio. Rĩu ndagĩtwĩre ũkristiano nĩ woka nĩ wabatithio. We ũkristiano wokire rĩrĩ ndacokete Mĩthiri macio rĩu ndĩragana nĩ thutha wa kũbatithio. Niĩ ndakĩbatithirio 1957 niĩ nĩguo ndabatithirio. Ndiakiugĩte kĩrĩra mĩaka 3. Nokĩre mwĩroreri wĩ mũgatoreki ndakae gwĩciria hihi. Niĩ ndĩ mũkatho nĩ ndaumire Mĩthiri ndauna marenge ngĩgĩcoka he Mwathani. Kwanja na niĩ ndĩ mũtumia CWA. Ĩni ndona wĩna rũthario. Rũthario nĩ rwa kila Mũkristo Mũkatoleki no niĩ ndĩ mu CWA. Ndĩ mũgathoreki. Na hihi tũtanarĩkia no nyende mwĩroreri wa Kameme wa Kanya ka Ũhoro TV nĩ ndutĩte kũu ndaigua ngĩgwetha nĩkĩo raigua ndĩratukania. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi ciana ciaku nĩ cigana? Wauga mũthuri nĩ ahurũkire, ciana ciaku nĩ cigana? Kahinda gaka we wĩna mĩaka igana? Na Ngai nĩ agũkũhe ĩngĩ mĩingĩ. Niĩ ndaciarirwo 1943 ngĩbatithio 1957 orĩo ngĩtuĩka mũirĩtu ngĩtiga gũtuĩka kairĩtu. Nĩ ndaikara mĩaka 15 ndĩo Mĩthiri, ona ngĩikio nĩ mũthuri ũcio tondũ ndarĩ wa kanitha ndakĩhana gotake tondũ ndacokete Mĩthiri. Na nĩ harĩ karũgano kanene hau no ndahũrirwo kĩboko nĩ Ngai nginya ngĩririkana ndagũire. Karũgano kau rĩ, ũndũ nĩ ndarega kanitha hunjagĩria andũ kamera nĩ ndikũmũhunjĩria na andũ angĩ. Ndarwaririe mwana mĩaka 3 ũrĩa ndatuĩte njeri wa mbere. Mwana ũcio ambire akĩhĩa, kuma kũhĩa akuire arwarĩte mĩrimũ 7
no ndi thibitari uguo mwaka ucio wa gatatu ri gikira uguo ngoro ngigwa kinjuria atiriri to gukorwo zinjo ino nene uũ nĩ ũndũ ndatigire kanitha harĩa ndanyihagia mũthenya tondũ ndakomete ondi nake ri nĩ kwa mũtumia mũkatoleki no tũrakĩaria ndathire ngĩmwĩra ngũrĩre kabuku ndĩrute mahoya ndwaigua kamũcemanio kanjĩra thĩnjo ĩno wĩnayo nĩ ya kũrĩa watigire Ngai rĩu rĩrĩa ndagũrirwo kabuku rĩ kwĩ mũthenya ũmwe ndakorire Njeri arwarĩte maitho makĩnyonia ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ o mũtumia ũrĩa ngĩcoka kũrĩ we mathaa ma kuonana matathirĩte mwaka ũcio ndaikarire itakũmenya ndĩ mwana ũngĩ rĩ ndaikarire thibitarĩ mĩeri 9 na thikũ 25 ndokaga thinacara thaa 7 thaa 10 ndagũthũka kwĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ Naikuru ĩno no ndaumĩte Naroko ngĩmwĩra ndakora mwana mũhote no ũhe ũteithio ndĩrenda batithio akĩnjĩra ndingĩhota no nĩ ngũgwĩtĩra arĩa mangĩruta wĩra ũrĩkũ akĩiyũka agĩũka na athuri erĩ na mwana akĩbatithio kumanagio na ngĩkĩonjio ngĩũrwo tũikarĩte mĩaka igana na mũthee ndĩna ciana cigana ngĩmera ndarĩ na ciana 5 hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo twarĩ na mĩaka 15 na mũthee magĩkĩnjĩra rĩu twakũhe wĩra we rĩu hau ũkinyĩtie kana nĩ ũkoma kwa mũthuri ũcio ndũgatiga gwĩtwo wake ũthiĩ ũcarie ũrĩa ciana ici ikũbatithio na ũcoke kanitha kũrĩa nakuo matũramũragia ngacoka kanitha rĩ rĩrĩa ndathire ngĩgweta nĩ ngũcoka kanitha na nĩ ngwenda ciana ibatithio Wambui kwanja mabatithirio makĩrĩtie mĩaka Wambui na Kahoro tondũ mabatithirio ũbatithio wa mwana no marĩ anene kumanagia na hau ngĩcoka kanitha ngĩtuĩka mũkristiano mũigua kanitha niona ndigua kana no thiĩ wĩra ũngĩ niona ta ũtigane ageni ndienda mũndũ kũnjania gũka gwakwa kiumia na Aramithi Aramithi nĩ kwa ngwatanĩro kiumia nĩ gũthiĩ kanitha ĩni rĩu ciana nĩ cigana ciaku tata ciana niĩ Ngai andanaheire na ciana 9 no ana matirĩ ho rĩu ndĩna 5 no kĩrathimo arĩa me muoyo nĩ Maritha Wambui Paul Kahoro Salome Wangui Flora Njeri na Mĩrũ wa Njogu na arĩa mathiĩte nĩ Waithĩra Njeri Flora Njeri tondũ nĩ akĩbatithirio no kana karĩa gakuĩte gatarĩ kabatithie na Phyllis Kanduta na nĩwe mũkũrũ na Cecilia Ndati rĩu acio ũguo me titũingĩ Mũgĩkũyũ eragwo ndataraga ciana no wĩna 9 mũihũru ndũiyũraga ona ndĩmwĩte maitũ marĩa kerĩ ĩni ũkĩrĩ mũrathime ndĩmwĩte maitũ rĩa kerĩ nĩ twana twa Gabrieli na twa Ithaka na Kawangarĩ Wangui na Mũthoni acio nĩ njĩtĩtwo maitũ nĩ twana twao rĩu niĩ ndĩrenda ngoka birthday yaku ya mĩaka 100 thaa ici wĩna igana ũyũ nĩ wa kũhũra 80 ona nĩ ninĩte ndaninio mweri wa 6 ndioririe tarĩki no ndoririe mweri we wa mweri ũrĩkũ ndaciairwo Juni wa mũthatu 43 nĩguo wĩna mĩaka na Ngai nĩ akũrathimĩte tata na reke tuge nĩ kĩrathimo nginya ciana icio arĩa matarĩ ho na arĩa meho nĩ kĩrathimo mũthuri tũraikara nake mĩaka 47 akuire tũikarĩte nake mĩaka 47 agĩkua na mĩaka 72 mwaka wa 2011 wĩ mũrathime noguo ngũthiaga gũkwĩra tondũ tũcũcũ kĩrĩ na tũingĩ na nona nginya kũrĩ marakiuma na nja ũkai mũgeithie cũcũ ũkani tũhĩtwa cũcũ
Ukaimugeithie cucu. Nona kuri marauma ona nja magagioka ukaimurugame haha thutha. Ukaimurugame haha thutha maineko. Ici ciothe ni ciakwa. Nie gwakwa ihe tata ihana cia kuiriga na kuri cie thukuru. Ukatugeithia cucu na kuri ciri thukuru. Ni mwangi munene. Ici ri ici gwakwa ni nyingi ihana cia kuiriga. Ukageithia cucu. Geithia cucu. Ni rugiri geithia mwanake uyu. Magitagwo rugiri. Ukarugame haha ni rugiri nikio metagwo anake ni rugiri rwa kuiriga ni kamati mune. Ni gitugi kia mucii. Ni gitugi kia mucii. Aya ndakorwo ngiuria tata hihi ni ciugo iriku ungienda kuga cia muico ukirathimithie ciana na nyumba yaku yothe na ithuĩ ũgĩtwendere thabarĩ njega tũgĩcoke gwitũ metumi. Ngĩcokere hau nguga atĩrĩrĩ, mbere nĩ gũcokeria Mũmbi ngatho tondũ nĩ andathimĩte na mũthuri na akandathima na ciana, na wagatatũ akahe ha gũikara tondũ ingĩkĩgĩa na ciana na ngĩe na mũthuri rĩ na ndirĩ na ha gũikara rĩ ndirĩ na thayũ. Ũguo ngamũcokeria ngatho nĩ ciama ciake njega na nene tondũ nĩ anginyanĩirie hau na acoka agakĩhe ha gũikara ndĩmweterere nginya acoke. Niĩ nguga ciana ciakwa irathimwo nĩ tondũ nĩ manjathĩkagĩra, ndingĩkiuga ciana ciakwa nĩ inemete. O tiga atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩigana kwa igana na rĩu macio matingĩgĩtindĩrĩrwo tondũ nani no hĩtagĩria Mwathani na ngamwĩra ndekere. Githĩ ndakĩnjĩrĩte ndagakũrekera andũ nani nake ndakandekera, rĩu ngakĩmarekera nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu niĩ nguga inyuĩ ageni akwa mũgũgĩũkĩte, Ngai amũrathime na mwararamĩrie mĩhaka tondũ ona inyuĩ mũrĩ wakwa, mũrĩa mũrĩ wa maitũ rĩ githĩ mũtikĩrĩ wakwa, ti thakame itũ. Ngai amũrathime na mwararamĩrie mĩhaka, mũgĩthiĩ na mũgĩcoka akamwehereria mĩhĩnga nĩ tondũ nake caitani rĩ ndendaga handũ harũmu. Na inyuĩ rĩ ũrĩa Ngai amũrathima rĩ mũgacokagia ngatho tondũ Ngai endaga ngatho. Indo iria ciothe tũkoragwo nacio rĩ nĩ ciake, endaga o ngatho, mũgakĩmũcokagĩria ngatho na mũkĩinũka rĩ mũinũke na thayũ, na thutha wa ũguo rĩ ũrũmwe mũciĩ mũgĩe na wendo. Ngai nĩwe wendo. Ngwĩciria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV nĩwe iguĩra rũgano rwa Veronica Wangari wa Njĩhia na rũgano rũraya, rũgano rwĩgiĩ mũtũrĩre wake, rũgano rwĩgiĩ kũnyua muma, rũgano rwĩgiĩ mau, rũgano rwĩgiĩ nginya ũrĩa hikire Ũkristiano na maũndũ megiĩ mũciĩ, agĩtũtara na mũno makĩria gũkorwo akĩrathima njiarwa na njiarwa. Nĩ wega tũkaragia na andũ aya maikangĩtie tũmatukũ na nĩgetha magatwĩra kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete tondũ gũtuĩkaga mũthuri aikarĩire thĩ onaga haraya harĩ kĩhĩ kĩrĩ mũtĩ igũrũ. Mũthuri to mũthuri nĩ tondũ ona ũrika rĩao nĩ andũ mangĩgĩtũhe mataro. Na rĩrĩa ngũririkana tata niĩ ndirikanaga tondũ tata ũngĩthiĩ ũmwĩre wĩna mwendwa, kĩndũ kĩa mbere nĩ ndirikanaga ciugo cia mbere anjĩrire athigĩririe gĩtha kĩnjĩra Wambui ndũĩ thikũ ici mũrendana na mwanake mũndũ agokaga kwĩra na nĩ ngũkũhikia, we nawe ũkamwĩra ma Ngai hikia. Na ũhoro ũcio nĩ wangenirie mũno, ndĩrenda tũrĩkie ũguo nĩguo aiguire wana agĩtheka haha. Na ndĩrenda ciana ici irathime, mũkwenda kuga atĩa he cũcũ, mnataka kusema nini? Jina yako? Charles Mwangi. Nataka kusema shushu abarikiwe. Haya, shushu abarikiwe. Na wewe sema jina yako? My name is Arun Karina. Nataka shushu abarikiwe. Amina. Sana. Sana. Haya, na wewe? Kwa majina naitwa Joseph Maina na naambia shushu asante kwa vile amenifanyia kutoka sasa nilikuja huku. Na tuomba Mungu ambariki na siku njema ya kuishi. Amina. Amina. Oigwa nginya ciana nĩ irendera. No Maina. Nĩagĩa naĩ ona tiagĩa na thikũ nyingĩ ena karũgano kena cama na nĩ acokia ngatho. Rĩu no ũmeraga atĩ marauga maya Ngai hikia kana nĩ wahenania tondũ kuma rĩo ũrokire ndũrĩ ũrarĩa irio ciakwa. Nĩarĩte no nĩarokĩrire ũtukũ kũrĩa cũcũ. Ndĩ toro. Kĩmũteithũre tondũ yuma mbara. Tamba ũnjĩre kana no niĩ ndokire gũkwĩra ndĩrenda mũndũ, ndĩna mũndũ ũkĩnjĩra Wambui ndũĩ thikũ ici mũrendana na mwanake akamwĩra ma Ngai hikia. Rĩu ona nĩ gũthũku. Nĩ gũthũku mũno tondũ rĩu ona gũtigana hĩndĩ ĩyo twaragia. Rĩu nĩ gũthũku no mũgarũrĩire mũtindo. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthũkirie thĩ. Naki. Tondũ rĩrĩ ũrarakara hanini
ukauma he Kamau ugathie he Njoroge thikå itanathira ciganona wikwa Mwangi riu ngarigo na ithuĩ ona nĩ kũrĩkĩrĩria ũngĩathire kwa mwanake ũgwete nĩ wahika ũrare mũthenya ũmwe wa kerĩ ũcoke kwanyu tamaka ndũkorĩrio nĩ mwanake tene rĩu ũrĩũragio nĩ tũthuri twarikana thoguo na tũkũrũ gũkĩra thoguo na imwana iria itangĩhota gwĩcarĩria kĩndũ no icarĩrio. Reke tũkinyie hau thikũ ici marauga matikwenda gĩtango mũrori wa Kanya Ka Ũhoro TV reke tũkinyie hau tume gũkũ Ndebũ nĩgetha tuohe thabarĩ tũcoke kũrĩa gwitũ Metumi Ndigimagũrũ. Thiĩ na mbere na like, subscribe tũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra na nĩ ngatho mũtigwo thayũ.